Umwe wa makanitha maya ni kanitha wa Glory Outreach Assembly uria wambiririe makiria ma micii 52 irongoreirio guteithiriria ciana cia ndigwa makiria iria ikwirirwo ni aciari kumana na murimu wa mukingo. Oro wa ciana cia ndigwa kumaruta street na kumatwara kumakira micii na kumathokera mathukuru nagetha tuhote gukuria. Oho kanitha uyu ni wambiririe thukuru cia primary na secondary, mathibitari na mibango ya kuninokia hamwe na kwenja ithima cia mai matũra-inĩ maria me thĩna wa mai ta Turkana, Thamburu, Maralal, Taita Taveta, Narok na kũngĩ kũingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio Mũthikabu David Thagana, mawĩra maria mararuta kanitha-inĩ ũcio maumanire na mathĩna maria matũnganaga namo rĩrĩa marambĩrĩria makanitha icigo-inĩ ngũrani mbere. Nĩ tucemanĩtie na challenges nyingĩ mũno thĩinĩ wa kũhingũra makanitha. Ũmwe challenge imwe ni ati andu aya maundu mothe no mekeirwo, ugakora ni andu ahotu no tuthire na irio nigetha tuhote kumacokaniriria, tumahe kiugo matire mai no tumenjeire mai nigetha tuhote kumariria, ona thukuru matire mathie. Umwe wa micire ya mbiririo ni kanitha ucio ni muciĩ wa guthaitĩra twana twa tũirĩtu mwena wa Nyahururu na mwena wa mai mahiũ kuria ciana itarĩ na mĩciĩ na wendo wa mũciari kumana na itũmi ngũrani. Ni muciĩ wa Rehema Girls Rescue Center. Muciĩ ũyũ ũtungatagĩra ciana cia airĩtu. Ihinda rĩrĩ twĩna airĩtu 23 nĩo tũratungatĩra. Airĩtu maumĩte mĩciĩ nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ aciari ao, na kwĩna amwe ao maumĩte mĩciĩ yao nĩ tondũ wa gũkorwo aciari ao arĩa mena mũciari ũmwe matire no hoti wa kumatungata. Kanitha uyu no uthiĩte na mbere na ukambĩrĩria timu cia mĩthako ya rollball na floorball iria ikoretwo ikihotanĩra ngerenwa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.